Cokie ngatho kwĩ Ngai na kũrĩ we nĩ ũndũ waku gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndoka haha kiumia, ngakorwo nogete, ngacoka ndaririkana ndĩroka gũcemania nawe, ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna mĩhũmũ ya muoyo, na mũno mũno gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa metĩtwo arĩa me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. It's a bright Sunday Ngai atũhete, na nĩgetha tũcemanie nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima. Ngakũririkania gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na niĩ njĩtagwo Ngĩcũ wa Kariũki, na nĩ ngũririkanagia o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ, ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya Riri na Ũgima ĩrĩa ĩkoragwo harĩrĩirio nĩ J Mũcai ta producer, nake mũndũ ũgwĩtagwo director etagwo Mr Charles Chamo e mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa studio, na nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Dr Jane Mwangi kuma Pathcare Kenya Limited, arĩa marathiĩ na mbere na gũtũgĩra kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa nja na thĩinĩ wa itoka cia Kenya, magĩthiĩ na mbere na kwĩra andũ kwĩmenyerera, kũrĩa wega, tondũ matiendaga gũkorwo hĩndĩ ciothe makĩona onao mangĩkorwo nĩ marigitaga andũ, ti gĩkeno kĩao kuona mũkenya mũrwaru. Na gĩkoragwo na ndagĩtarĩ nĩ arakĩndirikania hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ ahocekereire kana ena thĩna mũno wa mwĩrĩ, nĩ aiguaga ngoro yake yaritũha, no agagĩka harĩa Ngai amũheire ha gũteithĩrĩria nĩgetha angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai akĩhone. No tũgĩragwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa matendete Ngai na arĩa matethaga ũgĩ, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũgĩ akoragwo na thĩna, na nĩkĩo tũkaga gũthoma, na nĩkĩo niĩ njiguaga ngirĩkĩte nĩ Akenya gũka gũthikĩrĩria rĩrĩa ũrwarĩte. We ũtarĩ mũrwaru nĩwe wagĩrĩire kũigua ũguo, nĩ kĩrĩa tũrathomithia nĩgetha wĩgitĩre, nawe mũrwaru ũgakĩmenya harĩa ũgũthiĩ gũthondekwo. Na ũmũthĩ twĩna Dr Jane. Kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Kwanyu mwatũkĩria kĩ? Rĩera rĩega. Rĩera rĩega. Kwĩna rĩera rĩega. Twĩrĩgĩrĩire mbura. Koguo tũikarĩte tũkenete. Wow, you look very beautiful. Thank you, thank you. Karibu sana. Yes. Tũtirĩ twaikarania nawe haha. Aca, ũmũthĩ nĩ rĩa mbere. Yes. Ngai arogocwo. Amen. Ndĩrenda ũmageithie doctor harĩa kamera ĩrĩa ĩ harĩa mbere yaku. Mere rĩtwa rĩaku, ũrutaga kũ na umĩte mwena ũrĩkũ tũtanambĩrĩria. Thank you very much. Athikĩrĩria a Kameme, nĩ ngenete gũkorwo ndĩ na opportunity ya gũkorwo ngĩmwarĩria ũmũthĩ. Rĩtwa nĩ Jane Mwangi, ndagĩtarĩ, thomeire wĩra wa laboratory medicine, wa gũthima specimen kana indo cia mwĩrĩ iria ndagĩtarĩ atũmaga mũndũ cithiĩ cigathimwo laboratory nĩguo mũrimũ wake ũmenyeke. Na nĩ ndutaga wĩra na laboratory ĩtagwo Pathcare Kenya Limited, ĩrĩa headquarters yao ĩ gũkũ Nairobi. No nĩ marĩ na branches mĩena yothe ya Kenya. Meru, Embu, Narok, Rift Valley, mwena wa Mombasa, mwena wa Gĩthumo, kũndũ guothe Kenya gũtirĩ kũndũ matarĩ. Wonderful. Yes. Dr. Jane, ndakũnyita ũgeni na ngakũnyita ũgeni na just feel at home, na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtiga kiumia nĩrĩo mandagĩtarĩ aingĩ makoragwo mahurũkĩte nĩgetha rũciũ ningĩ marokere gũkorwo magĩcemania na arwaru. Na may God bless you and we are honored nĩ ũndũ waku kũgĩa mathaa ma gũka kwaranĩria na Kenya. Ndĩmaririkanie tũgũkorwo Facebook Live Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, na no ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa page yakwa Wangeci wa Kariũki Facebook page, nĩ ũgũkora harĩa njĩkĩrĩte poster yakwa na ndagĩtarĩ Dr Jane na ngoria kĩũria. Ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa breast cancer, na o hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ kiumia gĩkĩ andũ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthomithia na kũririkana maũndũ megiĩ cancer, na koguo tũrarĩrĩria ũhoro wa breast cancer na cervical cancer. No ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtũthomithia, na wangĩkorwo wĩna kĩũria, na nĩndĩrona andũ nĩ mambĩtie kũria ciũria, ũria hau thĩinĩ wa page yakwa, na ngakũririkania twĩ live Kameme TV Kenya Facebook Live, koguo no ũrie kĩũria gĩaku. Ndagĩtarĩ, tũtanambĩrĩria ũhoro wa breast cancer kana cervical cancer, no twende kũmenya cancer nĩ ndũ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno Wangeci, tondũ nĩ kĩhĩngĩcaga andũ aingĩ mũno. Cancer nĩ kĩ? Na no nyambĩrĩrie na kuga atĩ nginya ũmũthĩ cancer ndĩrĩ yamenyeka biũ, ona andũ arĩa mekaga research ĩrĩa nene biũ matirĩ mamenya ũrĩa ĩhana. No ũrĩa tũĩ ũmũthĩ, ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Ngai nĩ ombĩte mwĩrĩ na njĩra njega mũno. Na rĩrĩa Ngai akire mwĩrĩ nĩ augire o kĩga harĩ harĩa kĩagĩrĩirwo gũikara, harĩ ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũkũra, harĩ ũrĩa kĩagĩrĩirwo Gĩakinya size fulani gĩtige gũkũra, harĩ irio iria kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrĩa nĩguo gĩtikaninĩre ciĩga ici ingĩ. Na mũrimũ wa cancer ũkaga rĩrĩa cell ĩmwe, cell nĩ kanyamũ karĩa kanini, kanyama karĩa kanini piũ ka mwĩrĩ, na ingĩtua kũrorania no njuge ta ũngĩrora mũgathĩ, mũgathĩ ũkoragwo na ciũma nyingĩ. Nyingĩ. Na noguo mwĩrĩ ũhana, ongorwo nĩ ini, no tuge rĩna ciũma nyingĩ Nyingĩ. iria cithondekaga ini. Kĩũma kĩmwe kĩngĩrega watho ũrĩa Ngai ekĩrire atĩ we kĩũma gĩkĩ ũkũre nginya haha, kĩambĩrĩrie gũkũra makĩria, kũhatĩka ici ingĩ, gũcininĩra irio, na kĩaneneha mũno ona gĩkũraga nginya harĩa cigirĩtio cikĩre, tondũ rĩu ini rĩ harĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo. Rĩna space yarĩo. Exactly. Higo ĩ harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo. Kĩũma kĩu kiunĩte watho, na nĩkĩo rĩu gĩtagwo kĩna cancer. Gĩgũkĩria mũhaka ũcio, kiume harĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo, kĩambĩrĩrie gũtangatanga mwĩrĩ wothe. Ũcio nĩguo mũrimũ wa cancer. Na o ũguo kĩrakũra noguo kĩraninĩra mwĩrĩ ũyũ ũngĩ irio, na nĩkĩo mũndũ kaingĩ angĩrwara cancer ona nĩ mũkuona nĩ arahĩnja, nĩ araga hinya, tondũ ongorwo nĩ higo, ongorwo nĩ ngoro, ongorwo nĩ mahũri, citirona irio iria ciagĩrĩirwo kuona, oxygen ndĩracikinyĩra, tondũ cancer ĩno nĩ nyamũ ngoroku mũno, ĩrarĩa ciothe ciothe ciothe. Nĩ nyendaga gũcokera, and that is, I think, kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kwarĩrĩria kana gũikara thĩ na marĩgĩtarĩ, ndirĩ ndagĩa na gũtarĩrio kwega ũguo, because nĩ watarĩria na Gĩkũyũ. Reke njokere nĩgetha ũnjĩre kana ndanyita. Wauga cancer ndĩrĩ yahota gũtarĩrio nĩ kĩ, no nĩ ĩmenyekete nĩ atĩrĩrĩ, nĩ cell, nĩ cell kana kĩũma ũguo wauga, tuge nĩ ta mbembe. Mbembe ĩkoragwo ĩmĩkĩtwo mũcakwe wa mbembe, ũkoragwo na mbembe nyingĩ. Mbembe ĩmwe rĩ, ya mbembe ĩno rĩ, ĩgakũra, ĩgakũrĩrĩra abnormal, ĩgakũrĩrĩra, ĩkambia kũrĩa mbeca ici, mbembe, irio cia mbembe ici ingĩ, ĩka overgrow, kana kĩũma kĩu gĩgakũra, gĩkambia kũrĩa nginya irio cia ciũma ici ingĩ, gĩgakoroka. Nĩguo, nĩguo wauga? Nĩguo, nĩguo. Ona mbembe ĩyo nĩ ĩkũrĩ ona mũcakwe. Ndũĩ mũcakwe nĩguo ũmĩnyitĩrĩire. Rĩu yathũka, yatua mawatho mothe rĩ, ĩkũrĩa nginya mũcakwe guo mwene, Oh my God. nginya ĩnine. Oh my God. Yes, cancer nĩguo ĩhana. That is now cancer. That is cancer. Na rĩu rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, njũrie a very a layman question. Mũndũ nĩ akoragwo na cancer cells kana cancer cells nĩ gũka ciũkaga? Nĩ gũka ciũkaga. Mũndũ akoragwo cancer rĩu ũguo ndauga, tondũ cell ĩyo ĩrwarĩte cancer rĩ, ĩgĩte na cancer rĩ, ndĩrĩ na self control. Koguo ndĩngĩkorwo ĩ mwĩrĩ-inĩ ĩhithĩte atĩ ĩ hau yetereire mĩaka 3, mĩaka Ĩgakũrĩrĩra. 4, ndĩrĩ discipline. Yacenjia yatuĩka ya cancer, nĩ yacenjia, nĩ yatuĩka ya cancer. Yacenjia nĩ yatuĩka ya cancer. Yes, no ũrĩa kũrĩ kwĩ cancer cingĩkũra na ihenya na ingĩ cikũre kahora, no yatuĩka ya cancer nĩ ya cancer. Haya, another question. Kũrĩ mũndũ ũngĩgĩa cancer na ndamenye nehone? No kũhane ũguo, tondũ nĩ ngugĩte Ngai nĩ akĩte mĩĩrĩ itũ na njĩra ya magegania mũno, na tondũ nĩ kũĩkaine cells nĩ kũrĩ ciunaga watho ũrĩa ciaheirwo rĩ, at the same time Ngai nĩ athondekire gwĩ cells ingĩ cihana thigari, cithiaga cithiũrũrũkĩte mwĩrĩ, cikĩrora no unĩte watho. No ũcio unĩte watho rĩu, cell ĩyo yunĩte watho nĩ yagĩa cancer, cells ici cihana thigari no cimĩnyite tene na cimĩeherie. Na nĩkĩo no ngwete hau atĩ nĩ twaragia ũhoro wa immunity. Immunity nĩ hinya wa mwĩrĩ wa kwĩgitĩra mĩrimũ, na immunity ĩyo ĩ protectaga mwĩrĩ kuma mĩrimũ ya bacteria, mĩrimũ ya parasite, na nginya mĩrimũ ya cancer. Koguo mũndũ wĩna immunity njega, thigari icio cia mwĩrĩ wake cirathiũrũrũka thĩinĩ cigĩcaragia no ingĩrĩte mwĩrĩ ũyũ atagĩrĩirwo gũkorwo ho. Rĩngĩ nĩ bacteria ta ya cholera, kana nĩ malaria ĩingĩrĩte mwĩrĩ, kana nĩ cell ya mũndũ mwene ĩgarũrũkĩte ĩkagĩa cancer, ĩkũnyitwo nĩ thigari ici yeherio. Yeherio, Koguo ũragwo. Mũndũ nĩ auma na cancer. Na ndanamenya nĩ yehera, nĩ yathira. Yes. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthuthuria, nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe makagĩa cancer na amwe matigĩaga? Nĩkĩ gĩtirigaga cells icio kũ misbehave? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria ngugĩte gĩtirĩ kĩamenyeka. 100%. 100%. No kwĩ indo imwe ciũĩkaine cingĩtũma mũndũ agĩe na cancer. Number one nĩ kũnyua thigara. Thigara ĩ kĩndũ gĩtagwo tobacco. Na tobacco ĩyo nĩ ĩtũmaga cells cigarũrũke ũguo tũrauga, ciune watho, mũndũ arware cancer. Mũno mũno cancer ya mahũri kana cancer ya mũmero. Koguo thigara. Thigara. Kũnyua njohi makĩria onakuo no gũtũme mũndũ agĩe na cancer. Cells ici cigarũrũke cituĩke cia cancer. Kwĩ infection mũndũ angĩgĩa nacio, aingĩrwo mwĩrĩ nĩ virus, ta he virus ĩtagwo hepatitis B. Ĩyo ĩngĩingĩra mwĩrĩ, mũndũ no arware cancer ya ini. Na nĩ kũrĩ ingĩ cionekete ciĩtagwo papilloma virus. Onacio nĩ citũmaga mũndũ arware cancer ta ya cervix. Ĩyo cancer ya cervix no tuge nĩ cancer ya mũromo wa nyũngũ ya ya mwana, mwana. Kana cancer ya mũmero, na cancer ya maniũrũ. Icio ciothe no cirehwo nĩ virus icio. No koguo nĩ cancer nini ciũĩkaine nĩkĩ kĩngĩtũma cigĩe, no iria nyingĩ citiũĩkaine, no kũrwara mũndũ arwaraga. Cancer nĩ ĩrĩ mĩthemba kana cancer nĩ cancer? Cancer nĩ ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ mĩingĩ mũno, na ũrĩa kuonekete nĩ atĩ gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtangĩrwara cancer tiga njuĩrĩ. What? Gwĩ cancer ya maitho, cancer ya magego, cancer ya kanua, Ndwara. Cancer ya ndwara, cancer ya matũ, ya matũ, ya nda, ya kila mahali. No njuĩrĩ. No njuĩrĩ. Oh my Koguo God. Cancer nĩ mĩthemba na kwĩna cancer ya thakame. Koguo cancer nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mĩthemba mĩingĩ. Noguo ngugĩte nĩ kũrĩ cikũraga kahora, nĩ kũrĩ cikũraga na ihenya. Na ihenya. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ na nĩ ngũkorwo ngĩũria kĩũria. Reke tũke thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtũmire tũke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia atumia mũno mũno. Ndiũĩ kana tũkwambĩrĩria na breast kana tũkwambĩrĩria na cervical. Reke twambĩrĩrie na breast. Twambĩrĩrie na breast. Yes. Njũrie, breast cancer nĩ kĩ, na ĩkoragwo ĩhana atĩa, na ĩgĩaga a na rĩ? Okay, breast cancer nĩ cancer ya nyondo. Breast nĩ nyondo. Nĩ nyondo. Rĩu cancer ya nyondo rĩ, reke nyambe njuge gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, mũthuri na mũtumia. Kaingĩ Ala. andũ meciragia no atumia mangĩrwara, Ala. no nginya athuri no marware cancer ya nyondo. Na cancer ya nyondo, o ũguo twauga, cancer nĩ cells kana ciũma ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ciĩ kĩĩga-inĩ kĩa mwĩrĩ ciunĩte watho. Koguo ona nyondo-inĩ he cells cingiuna watho ũcio, ciambĩrĩrie gũkũra ũrĩa citagĩrĩire gũkũra. Na cingĩkũra ũguo rĩ, he ũndũ mũndũ angĩmenya tene. Rĩu ũrĩa kũmenyekete nĩ atĩ cancer ĩngĩonwo tene, ĩtanakũra mũno, mũndũ nĩ ekũhota gũthondekwo na mũrimũ ũcio ũthire na ũhone biũ, no ngorwo nĩ mũrutwo athiĩ na mbere gũthoma, ongorwo nĩ mũciari athiĩ na mbere kũrora ciana ciake, ongorwo nĩ mũbiacara athiĩ na mbere na biacara yake. Ĩngĩrutwo. Ĩngĩmenyeka tene. Koguo kĩndũ kĩa mbere ingĩenda andũ othe maigue nĩ atĩ cancer ĩmenyekete tene nĩ ĩthondekagwo na ĩgathira, no cancer yoneka ĩcereirwo gũthondekwo, no ũgũthondekwo, no rĩu chances cia kũhona cithiaga cikĩnyihaga o Very ũrĩa slow. Cancer ĩyo ĩikarĩte mwĩrĩ. Koguo ũhoro wa breast cancer, cancer ya nyondo, ũrĩa ngwenda kwĩra andũ ũmũthĩ, atumia na athuri, mũndũ amenyere self examination, gwĩthima. Ndũgeterere ũthiĩ thibitarĩ. Ndũgeterere mũndũ akuone nĩ ũcenjetie kana nĩ ũhana kana nĩ ũhana. We mwene menyera gwĩthimaga. Gwĩthima, na nĩ tũgũkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomithia gwĩthima. Yes, nĩ tũkwaria ũhoro wa gwĩthima. Thĩinĩ wa breast cancer rĩ, twauga nĩ ya mũtumia na ya mũthuri. Koguo wamba gũtwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ nyondo to cia mũtumia, ona cia mũthuri nĩ ikũrwara, onokorwo nĩ tũnini. So ona ya mũthuri ĩkũrwara o hau kanipũ-inĩ. Ĩĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, mwana no arware breast cancer? Mwana mũnini rĩ, ti kaingĩ arware breast cancer. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩrwara, kaingĩ marwaraga breast cancer nĩ kuma mĩaka 13 kwambata kwambata igũrũ. Igũrũ. Yes. Athuri na atumia. Athuri na atumia. Thĩinĩ wa breast cancer, tondũ nĩ twĩrire, nĩ ũtwĩrire andũ matirĩ mamenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo akĩrwara cancer. Mũno mũno gũkĩrorwo nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arware breast cancer, nĩ gũkoragwo na genes, nĩ gũkoragwo na kĩ, kana andũ atumia arĩa mwanona marwarĩte na athuri rĩ, kaingĩ kaingĩ makoragwo mena common factor ĩrĩkũ? Rĩu kwĩ indo imwe cionekete ciĩragwo angĩkorwo maũndũ maya no ũthengie rĩ, chances cia kũrwara breast cancer nĩ cianyihanyiha. Ũmwe nĩ tuge mũtumia angĩgĩa na mwana, age kuongithia mwana ũcio, chance yake ya kũgĩa na breast cancer nĩ yahaica haica. Nĩongerereka. Mũtumia angĩkinya hĩndĩ ya menopause, tondũ nĩ mũndũ akinya menopause, kahinda kangĩ kwĩ andũ manyuaga ndawa nĩguo matige kũingĩra menopause. Chemicals icio mũndũ aranyua no citũme arware cancer. Ũndũ ũngĩ, o ũguo tũkugĩte, thigara na njohi, na gũkorwo mũndũ e overweight, e mũtungu mũno, na gũkorwo mũndũ ndareka exercise, tondũ kwaga gwĩka exercise, immunity ĩrĩa tũkugĩte atĩ gwĩ thigari cirathiũrũrũka mwĩrĩ gũcaria kana he cell ĩrenda kũgĩa na cancer ĩgacieheria, exercise nĩ ĩteithagia immunity na ĩgatũma gwĩka atĩ. No reke njuge atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ mũtumia ũtongithirie nĩ ekũrwara cancer, aca. Mũtumia mũtungu nĩ ekũrwara cancer, aca. No chances cithiaga Nĩ high, nĩ nĩ higher, high. cithiaga Kũrĩ cikĩingĩra acio. Gũkĩra aya angĩ. Na sorry, he ĩmwe ndariganĩrwo, he andũ maciaragwo atĩ gĩ family kĩao rĩ, family yao nĩ kũrwaragwo mũrimũ wa cancer. Oh, Na nĩ rĩ genetics. Nĩ kũrĩ genetic, na nĩ kuonekete he gene ĩkoragwo ho, ĩngĩkorwo thĩinĩ wa family, ĩgatũma family ĩyo chances cianyu kũrwara cancer ciĩ igũrũ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ harĩ issue angĩkorwo tata wanyu nĩ arwarire breast cancer, kana mami wanyu, kana your sister, chances ciaku nacio ciĩ haya. Oh Na my koguo God. wagĩrĩirwo gũthimagwo kaingĩ, Kaingĩ. na gwĩthima kaingĩ. Nĩgetha ĩngĩoneka ũguo ĩkahũrwo, ĩkebutio. Ĩhũrwo tene. Rĩrĩa mũrauga ũhoro wa breast cancer stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, mũkoragwo mũkiuga atĩa? Yes, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ tugire cancer yunaga mawatho, ĩkauma harĩa cell ĩyo, kĩũma kĩu kĩagĩrĩirwo gũkorwo, ĩkambĩrĩria gũtangatanga mwĩrĩ wothe. Koguo cancer ĩ harĩa yambĩrĩirie rĩ, na ndĩrĩ ĩrauma, ongorwo nĩ ya nyondo, ndiumĩte nyondo ĩkaingĩra mĩkiha-inĩ ya thakame kana mĩkiha ĩngĩ twĩtaga lymph glands, ĩyo nĩ cancer stage 1. Tũcokere rĩngĩ, ndagĩtarĩ. Ĩngĩkorwo ĩrĩ o harĩa yambĩrĩirie, O harĩa yambĩrĩirie. Ĩ, ĩyo nĩ Ĩ- stage ĩ cell one. Ĩ cells ĩ thĩinĩ wa cell harĩa ĩrũgamĩte. Ĩhĩ, nĩ imbĩte. Nĩ imbĩte. No ĩrĩ o nyondo thĩinĩ. No ndiumĩte Ndiumĩte. nyondo ĩkaingĩra mĩkiha-inĩ. Ndĩtuthũkĩte. Ndĩtuthũkĩte. Exactly. Rĩu ĩyo nĩ cancer stage Stage 1. One. Yes. Stage 2, stage 3, rĩu nĩ yumĩte harĩa nyondo yo nyene, ĩkaingĩra mĩkiha-inĩ, Oh na my kaingĩ God. ĩthiaga ngaĩ-inĩ. Oh. Rĩu ĩngĩkorwo nĩ ĩthiĩte ngaĩ-inĩ, ĩyo nĩ yakinya stage 2. Nĩ yakinya stage 2. Yes, na no ĩcoke yume rĩu ngaĩ-inĩ na mĩkiha-inĩ, tondũ rĩu nĩ ĩtũrĩkirie, nĩ ĩtuthũkirie harĩa ĩrĩ, yaingĩra thakame-inĩ, ĩgathiĩ nginya mahĩndĩ-inĩ, rĩngĩ ĩgathiĩ nginya mahũri-inĩ, ĩgathiĩ ini-inĩ, kana rĩngĩ ona tombo-inĩ. Rĩu ĩyo nĩ stage 4. Stage 4 ĩhunjĩte kũndũ guothe Oh my mwĩrĩ. God. Atĩ nginya tombo-inĩ? Nginya tombo-inĩ nĩ Oi, ĩthiaga. Mwathani Ngai. Yes. Haya, reke tũcokerere rĩngĩ, nĩgetha nĩ njũĩ no tũrĩrũgama, ndĩrenda rĩrĩa tũrĩrũgama haha, tondũ nĩ njũĩ director witũ Chamu nĩ arona gasamantha gaka karũgamĩte haha karigwo nĩ gakĩ. Nĩ ũrĩtuonia ũhoro wa gũ examine kana gũthima nyondo yaku. No no nyende ũnjĩre atĩrĩ, ndagĩtarĩ, some signs and symptoms, kana nĩ kĩĩ kĩu ũiguaga, tondũ akenya na nĩ ũramera na nĩ ũratinda ũkĩmera nĩ wega gũthimwo na ũtekũigua ũndũ, but what are some signs and symptoms iria ũngĩigua nĩgetha ũigue ai nyondo ĩyo yakwa ti njega? Okay, maũndũ mamwe mũndũ angĩigua nyondo ĩna thĩna, nĩ ũkũigua karuo, no ũigue karuo nyondo-inĩ. Rĩngĩ ũkĩ move ũguo ũigue ai nĩkĩ kĩu ndaigua, kana ona ũgĩkĩra nguo wehutia handũ ũkaigua nĩ ndaigua ruo, nĩ wagĩrĩirwo gũ take seriously, tondũ angĩkorwo ti kĩndũ kĩrakũgũthire rĩ, rĩngĩ nĩ gwĩthamba ũrethamba kana nĩ nguo ũrekĩra, ũhutie nyondo ũigue hena karuo rĩ, ĩyo nĩ warning sign. Ũndũ ũngĩ mũndũ angĩona nĩ Nĩ tũkwaria ũhoro wa self examination, no tugire cancer nĩ ciũma icio ciunĩte watho na nĩ gũkũra cirakũra makĩria, koguo nĩ hagĩaga na kũimba. Kawĩimbo. Yes. Rĩu no ũhutie hĩndĩ ĩyo ũreka self examination, wone ũigue he handũ haimbu. Na ndũraigua ruo. Na no hena ndũraigua kawĩimbo. Ruo, no nĩ haimbĩte. Next, no wone discharge, maĩ marauma mũthia-inĩ wa nyondo. Nipple-inĩ. Nipple. Na ti kuongithia ũrongithia, kuoguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuma iria, no he tũmaĩ tũrauma. Na rĩngĩ tũmaĩ tũu nĩ tũnini atĩ ona ndũkuona maĩ, no warora bra kana kĩnguo gwĩkĩrĩte ũkona hena ga stain. Na kaingĩ for men ga stain kau nĩ mũndũ onaga, ũkona ga stain vest-inĩ kana t-shirt-inĩ, na ke mwena ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ hatirĩ. Hatirĩ. Rĩu ũkamenya hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, discharge. Yes. Na athuri onao mena lump, mena ka Ona kawĩimbo. Athuri no mekũimba, nyondo ciao ti nene, no still nĩ ekũigua he kĩndũ Hena kĩndũ kĩimbĩte, kĩimbĩte. kana one hena discharge, kana ahutia nĩ ekũigua hena karuo araigua. But let me ask you, doctor, thĩinĩ wa wĩimbo wa mũirĩtu, rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga tũmahiga thĩinĩ wa nyondo ya mũirĩtu ona normally. How do you determine, kana wagĩrĩire gũkũrana atĩa wĩimbo wa cancer na wĩimbo wa kawaida wa mahiga ma nyondo? Okay. Ũrĩa tũrauga ũhoro wa mũtumia gwĩthima rĩ, he kahinda karĩa agĩrĩirwo gwĩthima, tondũ kũimba kũu na kũgĩa na ta irregularity na ona gũturwo, wahutia ũkaigua nyondo nĩ Ruo very rũtarĩ rwa sensitive, kawaida. Rũtarĩ rwa kawaida, nĩ normal period kana thakame ya mweri, kahinda ka mweri Mweri gatanakinya. gakuhĩrĩ- Kahinda kau ka mweri gagĩũka gũkuhĩrĩria, mũndũ nyondo cia mũtumia nĩ cicenjagia, cikagĩa na kũimba, Na ruo. Cikagĩa na ruo, cigatuĩka sensitive. Hĩndĩ ĩyo tiguo mũndũ ethimaga. Thikũ 10, from 10 days. From 10 days. Kuma period ciathira, kana thakame ya mweri yathira, ũgatara 10 days. Rĩu kuma 10 days, ciumia icio igĩrĩ gũthiĩ na mbere, no wĩthime. Nyondo nĩ ĩtuĩkĩte normal. Nĩ ĩtuĩkĩte Ndĩagĩrĩire normal. gũkorwo na makindi, ndĩagĩrĩire gũkorwo na maruo, ndĩagĩrĩire gũtuĩka sensitive. 10 days after the After. Period. Yes. Warĩkia ũmũthĩ ũtare thikũ 10. Thikũ 10. Nĩ wambĩrĩrie kũji examine, ndũgakĩambie ningĩ kwĩhutia thaa ici na hĩndĩ wĩ hakuhĩ kuona kahinda gaku ka mweri, ũcoke wambie gũteng'era. Hau nĩ tũranyita wega. Thĩinĩ wa nĩ njũĩ no tũrĩũka treatment, nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe matinio nyondo, kana how is the treatment? Rĩu treatment ĩ dependaga na kwĩ mũthemba wa cancer. Ona tũkiuga rĩu haha nĩ tũkuga nyondo, breast cancer, cancer ya breast. No ona thĩinĩ wa breast cancer kwĩ mĩthemba mĩingĩ tũtekũgweta, tondũ rĩu ĩyo nĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ. Na ningĩ nĩ ũgwetire ũhoro wa stage. Stage, gwĩ stage 1 up to 4. Rĩu gwĩ stage atĩ treatment yayo nĩ gũtinia nyondo ĩyo, kana treatment yayo nĩ mũndũ gũthecwo cindano, kũheo kĩndũ twĩtaga chemotherapy, ndawa, kana nĩ gũcinwo na thitima. Koguo nĩ kũdipendaga na stage ya cancer, ĩtambĩte atĩa, na ona ũrĩa ĩkĩhana, tondũ ningĩ mũndũ angĩgĩa gwĩ cancer ĩdiscoveragwo very late, mũtumia ena kĩronda kĩnene. Rĩu angĩkorwo ena kĩronda na nĩ kĩranunga na kĩna infection, hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga nyondo ĩyo yeherio. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Jane agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa cancer ya nyondo na cancer ya cervical, kana cancer ya nyũngũ ya mwana, na tũgĩcokereria nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ. Nĩ tũgũka tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa mũndũ ethimaga, kana wagĩrĩire kwĩhutia atĩa, kana wagĩrĩire gũkorwo ũkĩona kĩ nĩgetha ũmenye kana wĩna cancer ya nyondo. Na nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, cancer ya nyondo to ya mũtumia, tondũ we have a perception atĩ cancer ya nyondo no ya mũtumia, no nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, nginya mũthuri e hatĩka-inĩ wa gũkorwo nĩ egũkorwo akĩgwata kana akĩona kana akĩrwara cancer ya nyondo. Ndũgathiĩ harĩa, nĩ tũracokereria, nĩ tũgũkorwo na rĩu ikereka rĩa kerĩ rĩa cervical cancer, kana ya nyũngũ ya mwana, na nĩgetha tũthomithie yũkaga nĩkĩ, ĩrehagwo nĩkĩ, na nĩ kũrĩ handũ ndaiguĩte atĩrĩrĩ, athuri nĩ amwe arĩa marehaga virus kau mũno. Hihi nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ makaa nĩ maheni, na marehaga na njĩra ĩrĩkũ, na ũngĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ ũhana atĩa. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV, no ũkorwo ũkĩũria thĩinĩ wa kĩũria gĩaku thĩinĩ wa page yakwa Wangĩcũ wa Kariũki, kana nĩ ndĩrona twĩ live, nĩ ngũkorwo ngĩgeithia andũ arĩa othe marerorera. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kameme TV. Atiriri andu aitu, kuhĩrĩriai ndĩmuonie kũrĩa ng'ũndũ inoreire kũnora. Kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ mwena wa Girigiri, na ũrenderio nĩ kambuni hũrani, nĩyo Phineas Properties. Gũkũ mena project prime ĩretwo Giũgiũ Breeze Phase 5, o haha Weybridge ũingĩrĩire barabara ya Eburu. 50 by 100 ũranengererio na 250,000, na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ũkoimagario na mbũri mee, na wewe ũrarĩha ciothe hamwe. Ũrenderio 230,000, ũkaheo title yaku no koimagario na mbũri ng'ima. Hua kwĩna maĩ na thitima, na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondobia ta rĩrĩ rĩa hach. Hũra thimũ namba 0709 504 504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro, CNM Center, first floor, room number 16. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband, his other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Incarceri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, Channel 163 on DSTV, GoTV, Channel 3. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũrutĩra mũkana arũmĩrĩri ikundi cia gwata ndaĩ na mĩhĩrĩga kenda arĩa maraheana morutani mogomu, gũkũ agĩtetera mũbango wa gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kũgacĩrithia thayũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra thirikari nĩ ĩkũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 1.7 wa arĩmi igwa mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, gũkũ akiuga mbunge nĩ ĩhĩtũkĩtie kweherio kwa mathirĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 117 ma arĩmi a igwa. Gavana nĩ wa gwitũ, nĩ wa gwitũ Kabete, na ndarora ona gwitũ ũrĩa ekĩte hatirĩ. Lakini hii mambo ya mtu kufanya kazi peke yake ndiyo tunalaani kabisa. Na atongoria kuma kaunti ya Kiambu gũthiĩ na mbere na gũũkĩrĩra gavana Kimani wa Matangi nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio na gũtwarithia na mbere watho wa kũigi ũteragwo. Nĩ mamwe ma mohoro marĩa ũgũkorwo ũkĩnengererio thaa ĩmwe, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra nja na thĩinĩ wa itoka cia Kenya. Na ithuĩ gũkũ tũrathiĩ na mbere na gũgũbundithia maũndũ ma riri na ũgima. Na nĩ niĩ ngũreheire Wangeci wa Kariũki. Ũmũthĩ twĩna Dr. Jane agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia ũhoro wa breast cancer kana cancer ya nyondo na cancer ya nyũngũ ya ũciari kana cervical cancer. Twakorwo twarĩkĩrĩria maũndũ ma breast cancer, na nĩ atwĩra ũhoro wa breast cancer atĩ ĩrwaraga o mũndũ wothe, mũthuri na mũtumia, na ĩrwaraga stage o yothe, na mũno mũno ndĩkoragwo ĩkĩmenyeka kĩrĩa kĩmĩrehaga. No nĩ gũkoragwo na atĩ angĩkorwo kwanyu nĩ gũkoragwo na mũrimũ ũcio wa cancer kana genes cia genetics cianyu nĩ ikoragwo naguo, nĩ wagĩrĩire gũikara ũgĩthimaga na ihenya na ihenya na ihenya, nĩgetha angĩkorwo nĩ kuoneka, ti kuga atĩ no nginya atĩ andũ marware na makue, nĩ ihonagwo na andũ manahona na magaikara. Koguo ũngĩthimagwo rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũramenya kwanyu nĩ kũrĩ ga history kau ga cancer, tiga kwĩũmagĩrĩ kũmaĩagĩrĩria, tiga gwetagĩrĩra o rĩrĩa ndagĩtarĩ arathiĩ agakũbreakĩra news atĩ akũragia atĩ Mwĩna ũ mũrehirwo nũ, nĩgetha ere mũndũ ũcio wĩ breast, wĩ stage 5, tiga gweterera, tondũ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na wĩna ũmenyo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no ũthiĩ ũthimwo, na to nginya atĩ kwanyu gũkoragwo na thĩna. Onawe ũmũthĩ thiĩ ũthimwo, waigua kũndũ kũrĩ kũndũ kũrathimwo, na nĩegũtwĩra kũrĩa tũgũthimwo nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio. Tũcokererie ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana kwĩna ũndũ ũngĩ wariganĩrwo wa cancer ya nyondo, nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa cervical. Yes, ũhoro wa breast cancer, cancer ya nyondo, ũrĩa ingĩenda kuga, mũndũ ethima waigua kũimba kũu kana wone nyondo nĩ ĩcenjetie ũguo twatarĩria, mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ rĩu amũthime, ahakikishe ũguo, kana ongorwo hatirĩ na ũndũ, akĩmwĩre hatirĩ na ũndũ. Ndagĩtarĩ nĩ acokaga akoya specimen, kanyama kanini karĩa gatwaragwo laboratory. Akamunya kanyama. Akanyama, yes, exactly, akamunya kanyama. Kanyama kau gatwaragwo laboratory ta Pathcare nĩguo gathimwo, kamenyeke cancer ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ. Na ũrĩa njugire, mũthemba wa cancer nĩ ũgũtũma ndagĩtarĩ amenye ũrĩa mũrwaru ũcio egũthondekwo, na kana nĩ yumĩte stage 1 ĩgathiĩ 2 kana 3, Pathcare laboratory still no mekũhota gũkwĩra. Noguo twaria ũhoro wa genetics, ona mũndũ atarĩ mũrwaru, Pathcare mena ũtaaramu wa kũhota gũthima genes nĩguo makwĩre angĩkorwo family yanyu ĩna genes rĩ. Oh, nĩ mathimaga nginya genes? Nĩ megũthima, makwĩre mũrĩ airĩtu atatũ a nyina ũmwe rĩ, nĩ ũrĩkũ wanyu wĩna gene ĩyo ya mũrimũ wa cancer. Aya angĩ merwo inyuĩ mũtirĩ nayo, no ng'ania wanyu rĩ enayo, koguo ng'ania wanyu rĩ nĩwe ũrĩthimagwo kaingĩ nginya rĩu gũkĩmenyeke, ĩngĩkoneka athondekwo tene. Rĩrĩa mwaruta kanyama kau, na nĩ njũĩ nĩguo producer witũ aranjũria rĩ, rĩrĩa mwaruta kanyama kau rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũmenye kena cancer? Tondũ nĩ kũrĩ kamwe mũrutaga mũkona gatirĩ, na hihi nĩkĩ muonaga nĩgetha mũmenye ĩno ĩna cancer? Nĩ gũthimwo gathimagwo rĩu kanyama kau kanini karutwo gatwarwo laboratory rĩ, laboratory ĩna hinya wa kũrora. Kũnenehia. Kũnenehia rĩu koma kau tũrauga koma kani gakoneka ge kanene, na ndagĩtarĩ acio a laboratory nĩ mathomete kũmenya koma gatarĩ na cancer kahana ũũ, karĩa kena cancer kahana ũũ. Rĩu arora rĩngĩ nĩ kũrĩ tũkaga mũndũ akerwo ĩyo ti cancer, no kũimba imbĩte. Yes. Reke tũikũrũke thĩinĩ wa cervical, tondũ tũtingĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nayo cervical kana nyũngũ ya mwana rĩ, ĩgĩaga cancer nĩkĩ? Na most of the times ĩkoragwo ĩgĩtrigwo nĩ ndũ, na ĩgĩaga a? Rĩu cancer of the cervix kana cancer ya mũromo wa nyũngũ ya mwana ĩrwaragwo nĩ atumia. Ĩno nĩ cancer ya atumia. Ĩyo arũme ndĩrĩ athuri. Matiũkagĩra hau tondũ matirĩ nyũngũ ya mwana. Rĩu o mũtumia o wothe rĩ no arware cancer ĩyo, no mũno mũno kuma mĩaka 21 years mũtumia no arware cancer of the cervix. Koguo ũrĩa kũ recommendetwo nĩ thirikari na ataaramu a mĩrimũ nĩ atĩ mũtumia egũkinyia 21 years, o mĩaka 3 ĩgĩkinya agathimwo, agathiĩ laboratory, agathimwo. Na gũthimwo nĩ tũmaĩ tũrutagwo hau mũromo-inĩ wa nyũngũ ya mwana. Tũmaĩ tũu tũgatwarwo laboratory, tũgathimwo, tũkoneka kana hena cancer, kana hena cancer ĩrambĩrĩria, kana hatirĩ kĩndũ kĩho. O mĩaka 3 o mũtumia wothe nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ Gũthimwo. agathimwo, kana nĩ mũtumia mũhiku, kana nĩ mũirĩtu, kana nĩ mũtumia wĩna ciana, kana ndarĩ ciana, mũtumia o wothe nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ every 3 years agathimwo nĩguo agaikara ena thayũ, na nĩguo angĩkorwo cancer ĩho ĩgathondekwo tene. Tene. Yes. Ĩrehagwo nĩ ndũ ĩno nayo ya cervical? Rĩu cancer, o ũguo tugire, cancer nyingĩ rĩ itiũĩkaine. Citiũĩkaine. No o ta ũrĩa tugire, he virus yonekete ĩkonainie na cancer of the cervix, ĩtagwo papilloma virus. Na nĩ ndaigua nĩ ũthomete ũhoro wayo, tondũ nĩ ndaigua ũkĩgweta arũme. Na virus ĩno ya papilloma kaingĩ yũkaga, nĩ tuge nĩ one of the sexually transmitted diseases, Cancers. Sexually transmitted infections. Yes, infection. Ĩgatuĩka Tondũ rĩu cancer. Infection nĩ virus kana bacteria kana kĩndũ ta kĩu kĩraingĩra mwĩrĩ-inĩ. Koguo virus ĩno rĩ no yume kwĩ mũtumia ĩthiĩ kwĩ mũthuri, na no yume kwĩ mũthuri yũke kũrĩ mũtumia. Koguo tũtika blame athuri mũno. Nĩ tũkũma blame tondũ Tondũ- wanjĩra atĩrĩrĩ, Eh. athuri matirwaraga tondũ matirĩ na Matirĩ na cervix. Koguo rĩ, Eh. aya mũtumia waku ndarĩ, Yes. ĩtiguo? Eh. Ndarĩ nayo. Yes. Ekũmĩruta kũ nĩgetha amĩrehere mũtumia wake? Well, yes, angĩkorwo mũtumia ndauma nayo for sure, na nĩ agĩa nayo na ndakoretwo na partner ũngĩ, most likely areherwo nĩ mũthuri. Kuma kwĩ mũtumia wĩnayo. Kuma mũtumia kwĩ mũtumia wĩnayo. Right. Yes. Koguo Koguo na rĩu sexually transmitted diseases citambaga mĩena yerĩ, ũguo nĩguo ndĩrageria kuga. Mũndũrũme ũyũ akĩgĩa nayo rĩ, amĩrutire kũ? Rĩu hau no rĩu Andũ tiramahũra. Ũrigitani-inĩ tugaga atĩrĩrĩ, tiga kũũria kũrĩa mũrimũ waumire. Reke niĩ ndĩmahũre, we ndũramahũra. Yes. Ndĩrera mũtumia, nĩ njĩraga athuri atĩrĩrĩ, be faithful to your partner. True, Be true. faithful to your partner, tondũ rĩu rĩ, wakĩreherera mũtumia, mũtumia ndathiĩte handũ na gũtirĩ ũndũ ekĩte, tondũ mũrimũ ũcio ti wa hygiene, nĩ kũrehwo warehwo, nĩ virus yarehwo kuma kwĩ mũtumia ũngĩ. Rĩu nĩwona wakĩrehera mũtumia mũrimũ, na hau nĩho rĩu tũkoragwo tũkĩũrania na ciũria, no nĩ ndĩramoria. But let me ask you, rĩu nayo ĩno rĩ, ĩ presentagĩ atĩa? Rĩu cancer ĩyo ya cervix kana ya mũromo wa nyũngũ ya mwana ĩpresentaga na mũtumia kũigua ruo haha nda-inĩ, na ti nda Ya irio. Ti nda ya irio. Nĩ nda haha rungu wa mũkonyo, kĩanda wa mũkonyo rĩ, harĩa ona mũtumia rĩngĩ mũirĩtu ũgĩaga na period pains hĩndĩ ya Cramps. Cramps hĩndĩ ya rĩrĩa Kahinda ka mweri. Kahinda ka mweri, harĩa haturaga rĩ, na ti nda ĩno ya irio rĩ, hau no hakorwo hagĩtura. Number two, mũndũ no agĩaga na discharge. Discharge, he tũmaĩ tũrauma. No tũkorwo twĩ tũmaĩ clear kana rĩngĩ nĩ thakame. Akaura thakame, ti kahinda gake ka mweri na nĩ araura thakame, kana nĩ mũtumia wakinyire menopause, ndauraga, akambĩrĩria kura, kana nĩ mũtumia ti kahinda ka mweri, but every time monana na mũthuriwe kana na mwendwa wake, akaigua ruo mũno makĩria na akaura thakame. Aya, akaura thakame. Akaura thakame. Oh my. No rĩu signs ici rĩ, ti mũndũ wothe ũgĩaga nacio. Tondũ nĩ tondũ wa Koguo mũndũ cancer. ndage mũndũ ũragĩa na discharge ndakauge no itagĩturagwo, kana mũndũ ũraturwo ndakauge ndagĩtarĩ araugire gũturwo na discharge. Cancer. No ũgĩe na kĩndũ one of them But it's kana not ciothe cancerous. Na wage kũgĩa na any. No thĩna nĩ gũpuza. Thĩna nĩ gũpuza. Kwaga gũthiĩ Once you gũthimwo. have wĩna signs icio, wagĩrĩirwo gũthiĩ Ndĩrenda ũthimwo. Ndĩrenda, ndĩrona time nĩ thiĩte mũno, ndagĩtarĩ, na ndĩrenda tũ demonstrate na ihenya ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthima. Ngakũririkania twĩna ndagĩtarĩ Jane agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo na cancer ya cervix kana ya mũromo wa nyũngũ ya mwana, na mũno mũno ngakũririkania atwĩra atĩ no nginya ũkoragwo ũgĩthima kahinda kaingĩ na kaingĩ na kaingĩ. Maumĩte kũrĩa kwa Path Care Limited, kũrĩa makoragwo magĩthima kana mena laboratory ya gũthima. Ndagĩtarĩ, no ũtwambĩrĩrie na breast cancer kana ya nyondo, ĩroragwo atĩa? Okay, reke twambĩrĩrie na breast cancer. Nĩ tũĩ ici nĩ nyondo ciĩ haha. Na kĩndũ kĩa mbere mũtumia agĩrĩirwo gwĩka, na mũthuriwe no amũteithie, nĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ kana ũrorwo nĩ mũrata waku, wone nyondo icio cikarĩte atĩa, ĩmwe ĩ igũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, kana nĩ harĩ hũgũkĩte mwena ũmwe na kana mwena ũrĩa ũngĩ, kana mũthia wa nyondo ũrĩa ũkoragwo umĩrĩte, nipple, nĩ ũcokete na thĩiniĩ. Na rĩngĩ no mũndũ no one skin, ngothi ya nyondo rĩ, nĩ ĩhana ta ĩgucĩtio nĩ kĩndũ. Teragucũrũrũka. Ta ĩragucũrũrũka, rĩu hakagĩa na ga tension. Ga tension kau onako mũndũ nĩ ekũnote. Koguo kĩndũ kĩa mbere no kũrora na gĩcicio na kana gĩcicio kũrorwo. Kana ũrorwo nĩ mũrata waku akwĩre nyondo icio ciaku cikarĩte Ciĩna ũguo, balance. Ciĩna balance kana citirĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, mũndũ o arũgamĩte kana akomete na ngara nĩ agĩrĩirwo kũhutia nyondo yake. Na kũhutia, mũndũ ndahutagia na rũhĩ ruothe, mũndũ ahutagia na ciara, tondũ ciara nĩcio cikoragwo ciĩ sensitive. Nĩcio cikũhota kũigua angĩkorwo he kĩndũ kĩimbĩte. Nĩ ũkũigua. Ũkahihinya, no ũtanamba kũhihinya, reke njuge gayania. Nyondo yaku maita mana. Right. Hena mwena wa ũrĩo Right. wa igũrũ, hena mwena wa ũmotho wa Right. igũrũ, hena mwena wa thĩ wa ũrĩo na mwena wa thĩ wa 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 ũmotho. ũmotho, na hena gatagatĩ harĩa nipo ĩrĩ. Right. Koguo ũgĩthima ũkauga rĩu ndĩrathima haha, ũkahihinya ũrĩa twauga na ciara. Right. Ũkahihinya ũgĩthiũrũrũkagia ũguo nĩguo ũigue kana he kĩndũ kĩimbu kana hena karuo. Right. Na ũgathima hau igũrũ, mwena ũyũ wa ũmotho, rungu wa ũmotho na ũrĩo rungu. Right. Na haha gatagatĩ. Okay. Na ũkarora mũthia-inĩ kana hena maĩ marauma. Right. Kana hatirĩ. Right. Tugire thikũ 10 kuma kahinda ka mweri gathira nĩrĩo tũrathima. Nĩguo mũndũ arathima o mweri, o mweri, o mweri. Thutha wa- Rũcinĩ ũgĩthamba ũgethima. Right. Handũ hangĩ ngwenda kũgweta njegeke-inĩ, nĩ njugire cancer nĩ yumaga nyondo ĩgathiĩ njegeke, ĩgathiĩ ngaĩ-inĩ. Right. Ngaĩ ici ciĩ haha njegeke-inĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo ũgaikia guoko ũkahutia ũkaigua kana hena ngaĩ nyimbu. Right. Na haha igũrũ ngingo-inĩ, haha kĩanda wa ngingo rĩ, Aha. ngaĩ nĩ cimbaga. Right. Ona hau nĩ wagĩrĩirwo ũkahutia ũkaigua kana he ngaĩ nyimbu. Right. Yes, ũguo nĩguo gwĩthima mũciĩ, na ũngĩona hena kaũndũ o gothe, thiĩ thibitarĩ. Ndũkamaĩrĩrie. Nĩguo ndagĩtarĩ, ndũkamaĩrĩrie, thiĩ Nĩguo. wone ndagĩtarĩ. Ndiũĩ ka baluni nĩ nguonete wĩna baluni ĩyo nayo nĩ ndũ kana twambe tũthiĩ cervical? Yes, rĩu nĩ tũgũthiĩ cervical. Yes. Na nĩ ngũkĩte na balloon. Yes. Nĩguo hote gũtarĩria nyũngũ ya mwana. Right. Nyũngũ ya mwana ĩhana Balloon ndeciria ĩno. ũhoro wayo rĩ, nyonire balloon. Nĩguo. Rĩu ĩno nĩ nyũngũ ya mwana. Right. Ĩimbĩte nĩ ũndũ ĩna mwana. Okay. Nyũngũ ya mwana ĩrĩa ĩtarĩ mwana rĩ, Yes. kana ya mũirĩtu ũtarĩ mwana rĩ, Yes. nyuma nayo Kuma haha na kabaruni kangĩ. Nĩ ta balloon ĩtahuhĩrĩtwo. Right, ũrĩa ĩkoragwo ĩcunjurĩte. Ĩkoragwo ĩcunjurĩte na ndĩrĩ na kĩ kana kĩ. Right. Ĩyo nĩyo ya good. Yes. Ĩkoragwo ĩhana ũguo, kĩndũ kĩnini biũ. Kĩinamũkĩte ũguo. Na ĩkoragwo ĩinamĩte ũguo. Right. No mũtumia agĩa na mwana, Yes. rĩrĩa hena mwana ũrakũra Thĩiniĩ. thĩiniĩ, ĩthiaga ĩgĩkũraga ta balloon ĩno. Right. Na ĩkaneneha, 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 nda ĩgathiĩ ĩkĩonekaga. Rĩu korwo nĩ ingĩamĩikia haha, Nĩ ũngĩona. njiguaga andũ makiuga akona ball, ĩkoragwo ĩhana ball. Nĩguo. Ĩ haha na ĩrathiĩ True, ĩkĩnenehaga. Kĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ haha mũthia ũyũ. Oh, nĩguo ũrwaraga. Ũyũ mũthia ũyũ rĩ, nĩguo mũromo wa nyũngũ ya mwana, na nĩguo ũgĩaga na cancer of the cervix. Ti Ĩno gũkũ nĩyo thĩinĩ? cervix. Ĩno nĩ nyũngũ ya mwana, nĩ ĩrwaraga cancer, no cancer yao nĩ tofauti. Right. Cancer ĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ Nĩ ya nĩ ĩno ya cervix, haha ya njĩra. mũromo ya njĩra ĩrĩa ĩingĩraga nyũngũ ya mwana. Right. Ĩyo nĩyo cervix. Right. Na rĩu mũndũ athiĩte thibitarĩ, ndagĩtarĩ aingĩragia kanyamũ haha kamũtĩ Yes. nĩguo arute tũmaĩ. Right. Tũthiĩ laboratory. Right. Tũthimwo. Right. Ũndũ ngwenda gũtũiguithia nĩ atĩ baluni ĩno rĩ, ĩ handũ haha igũrũ. Right. Tũhũthĩre ĩno tondũ Right. majority ĩkoragwo haha nda-inĩ. Right. Haha igũrũ. Right. Ndũngĩmĩigua. Yes. Cervix ĩno rĩ, ndũngĩ ona ndũngĩmĩhutia. Right. Koguo ĩ ndwaru ona ndũngĩmenya. Yes. Nĩkĩo every 3 years mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ athimwo. Right. Na kahinda gaka October kwĩna thibitarĩ cigana ũna na laboratory cigana ũna ciraheana special offer. Yes. Ta rĩu Pathcare nĩ maraheana special offer, gwĩkwo test ĩyo ya cervix nĩ 500 tu. Ah, nĩ ngũka. 500 na mĩeri ũgũcoka ũikare mĩaka 3 Ũtarĩ ũtarĩ wathimwo. wathimwo na ũtarĩ na stress atĩ Right. ndĩna cancer kana ndirĩ na cancer. Right. It is, Ona ndiũĩ ũrĩa ona, ingiuga. ona it's not worth. It is Ona- worth nĩ it. Nĩ 500 ndĩraiguire makĩmenererio nĩ Pastor Ng'ang'a akiuga nĩ hata ma 500 mimi siwezi chukua, na Pathcare mararĩia matano. 500, na ndũkahũthĩra rĩngĩ until after 3 years. Haya, reke tũrie atĩrĩrĩ, ugire mũndũ ahihinyage ha nĩgetha ũkaigua kana wĩna ruo? Ũgũ-test Rĩu model ĩno haha igũrũ nĩ nda ya irio. Yes. Haha kĩanda rungu wa mũkonyo rĩ, Yes. nĩyo nda, nĩho rĩu Cervix. nyũngũ ya mwana ĩkoragwo na cervix. Yes. Na nĩho mũndũ aturagwo rĩrĩa ena periods. Yes. Haha nĩho mũndũ angĩhihinya, ũngĩhutia haha ũigue wahutia ũguo, na tugire ũkahutia na Na ciara, ndwara. ndũkahutie na ngundi Kana na guoko rũhĩ. guo, na rũhĩ. Ndũgũ-feel. Ndũgũ-feel wega, nĩ ciara. Ũhutie hau na ciara, Right. ũigue kana nĩ Nĩũraigua haimbu, ruo. ũigue kana hena ngaĩ cimbĩte. Right. Ũthiĩ ũthimwo. Right. Ĩ, ũmenye he kaũndũ gatarĩ kega. Reke nĩ Thank njũĩ you. tũgũikara thĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Jane agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra, na nĩ atwĩra ũhoro wa breast cancer kana cervical cancer na ũrĩa ũthimagwo, na nĩ akĩigua ũkagayania nyondo maita mana, hena mwena wa rũgongo, hena mwena wa kĩanda na wa mwena ũyũ ũngĩ, na hena gatagatĩ. Akiuga ũkahũthĩra ndwara ciaku tondũ nĩcio sensitive, nĩcio ingĩhota gũ feel kana hena kĩndũ kĩibu kana hena ruo ndũngĩhota kũigua wĩna rũhi. Watwacoka twathiĩ thĩinĩ wa cervical cancer, nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, mũno mũno gũturagwo thĩinĩ wa nda ya kĩanda mũno mũno, na nĩ atwĩrire nĩ 10 days after period, tondũ kũrĩ andũ makoragwo na cramps, koguo ndũngĩhota gũtell kana kuga atĩ wĩna cancer kana nĩ ũraigua ruo na nĩ ũmenyerete kũrũigua thĩinĩ wa kahinda gaku ka mweri. Auga nĩ 10 days after watiga kuona kahinda gaku ka mweri, watiga ũmũthĩ ũgatara thikũ 10 wa ũcoke rĩu wambie gwĩthima kana nĩ ũraigua ũguo, hena possibility wa ya gũkorwo wĩna gathĩna na ũthiĩ ũthimwo. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, ndĩrona time itũ nĩ yathira. Hihi parting shot, ũngĩenda kwĩra andũ atĩa kũrĩ ũndũ wari tũtahutĩtie? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũcokera atĩ cancer ĩrĩa ĩdetectĩtwo kana yonekete tene nĩ ĩthondekekaga na mũndũ akahona biũ na agathiĩ na mbere na maũndũ make. No cancer ũngĩmaĩrĩria signs icio twagweta, ũikare nayo mwĩrĩ, nĩ ũgathondekwo, no kũhona no hinya. Ona mbia iria ũkahũthĩra gũthondekwo cigakorwo ciĩ nyingĩ. Koguo ingĩenda kũ encourage andũ, mũndũ ethimage nyondo mũciĩ kahinda kau twauga 10 days after, na mũndũ athiage pap smear, o mũtumia every 3 years ũgathiĩ ũgekwo pap smear. Na reke njuge atĩ pap smear to mũhaka ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwandĩkĩre atĩ ũthiĩ pap smear. No ũthiĩ laboratory uge, "Nĩ ndoka, ndĩrenda gwĩkwo pap smear," na nĩ ũgwĩkwo pap Na smear. Nĩkĩo ndĩrenda ũtũrĩkĩrĩrie, na nĩ tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda ũtwĩre, nĩ ndĩrenda gũka niĩ, nĩ ngũka Pathcare angĩkorwo no 500 mũgũthima. Ah, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũngĩmuona kũ, na hihi mũkoragwo kũ na kũ na kũ na kũ, kũrĩa andũ mangĩũka na magoka rĩ hĩndĩ ĩyo gũthimwo ũguo watwĩra ũhoro wa cervical? Okay. Mweri ũyũ wothe Pathcare mena offer ĩyo, koguo mũndũ no athiĩ Pathcare at mweri ũyũ wothe. Mweri ũyũ Mweri wothe. Wa October. Na nĩ ngũkũhe thimũ ya Pathcare ĩrĩa mũndũ angĩhũra. Merĩre, merĩre yaria haha. Yes, thimũ ĩyo nĩ 01111 21500. Cokera rĩngĩ. 0 ĩmwe maita mana. 011111. Yes. 21 21 500. 500. 500, ĩrĩkĩtie na 500, na nĩguo test ĩyo ĩrarĩhio kahinda gaka. So 0 ĩmwe inya ciara icio tugire cia gwĩthima, 21 na 500. Mũkoragwo kũ na kũ hihi Nairobi? Pathcare me Nairobi, main branch yao ĩ Parklands, Parklands. Limuru Road. Limuru Road. Ũgĩthiĩ na Village Market. Na mena wabici ĩngĩ opposite Nairobi Hospital, handũ hetagwo Landmark Plaza. Na nĩme Pathcare mena ngwatanĩro, an agreement na Good Life Pharmacies. Koguo o handũ wona Good Life no ũthiĩ ũmorie na magũtarĩrie ũrĩa ũgũthiĩ Ũrĩa ũgũthiĩ Pathcare. Yes. Thank you. Geithie andũ mũciĩ na ũgeithie andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, na ũmere wĩ gũkũ gwa Kameme nĩ marakuona, nĩgetha tũrĩkie. Ah, nĩ ndageithia andũ othe a Pathcare, andũ othe, mandagĩtarĩ mothe, nurses othe, technologists othe, tondũ wĩra ũyũ wa gũthima cancer ndũrutagwo nĩ ndagĩtarĩ e wiki, arutaga hamwe na andũ angĩ makoragwo kũu thibitarĩ-inĩ. Koguo othe nĩ ndamageithia na nĩ ndama encourage tũthiĩ tũkĩheanaga information nĩguo tũnyihie incidence kana arwaru, andũ kũrwara cancer. O ũguo Wangeci atwĩrire, gĩkeno gitũ ti andũ moke tuge mena cancer. Gĩkeno gitũ nĩ tũnyite pap smear ĩyo, tũmĩthime, tũkwĩre ndũrĩ na cancer. So thank you very much. Thank you, doctor. Thank you for your time. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa kahinda kangĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma, tondũ gĩthomo gĩtithiraga. May the Lord bless you. Thank you, thank you, and God bless you too. Amen. Thank you tu mana Dr. Jane, na nĩ twarĩkĩrĩria, ngona mathaa maitũ nĩ mathira, na nĩ njũĩ Chamo e hakuhĩ kũharĩrĩria mohoro nĩgetha mũkorwo mũkĩreherwo nĩ Njoroge, na niĩ ngorwo ndainũka. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, wĩtĩkĩre kwenda Ngai. Wenda Ngai nĩ wenda maũndũ marĩa make mega, na kwenda Ngai, ndũngĩenda Ngai na ũmene andũ. That is a lie na that is hypocritical. Kũu nĩ kwaga gũkorwo ũkĩmenya enda ũcio mũriganĩtie nake, ũcio mũgũtwarana nake, na nĩ ũgũkorwo wendete Ngai na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Tuonane Facebook ya Wangeci wa Kariuki o nginya kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Bye bye, I love you, adios amigos. Mwah, mwah, mwah. Thank you, doctor. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Uwezo Land Limited marakũrehera Tulivu Garden Sagana, kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno Marua Dual Carriageway, buroti-inĩ cia 50 by 100 marakwenderia 550,000 ũkĩrĩha cash na 600,000 ũkĩrĩha na mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Buroti ici iriganĩtie na dispensary ya Ng'othi hamwe na thukuru wa primary na secondary wa Ng'othi. Nĩ kũndũ kwega ũngĩaka na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma. Tũhũrĩre thimũ namba 0792 444 222 kana 0711 082 081. Uwezo Land Limited, taking you home. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast